Thabarĩ ya kilomita 5 nĩ atumia gĩkundi kĩa Women's Guild kanitha-inĩ wa PCA mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua mohete magĩkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie. Matuĩkanĩtie matũra ma Juakali, Huruma na Karau taũni makĩhunjagia thayũ na thutha ũcio kũhũndũka kanitha-inĩ na gũtabania mahoya ma hamwe. Kenera muthenya ũyũ mũno nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrio mĩaka ĩno tũgĩ celebrate mĩaka 100 rĩrĩa mũirĩtu wa mbere ohirwo gĩtambaya na Ngai agoka agĩtũciarithanagia tũkaingĩha tũgatuĩka andũ megũtungata Ngai. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Faith Gĩtaũ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa ndini ya Karau Rehab Kariuki nĩ amwe ya atongoria arĩa maranyitanĩire na atumia aya harĩ ũkũngũĩri ũyũ. Ngai atũheire hinya wa gũkua mĩoyo ona hinya wa gwaka nĩ ithuĩ twĩnaguo ta atumia. Ithuĩ nĩ ithuĩ twakaga mĩciĩ ta atumia. Ithuĩ nĩ ithuĩ twakaga matũra ta atumia. Ona bũrũri ũyũ wa Kenya ta atumia nĩ ithuĩ tũkũwaka. No ũndũ ũmwe tugĩte ithuĩ ta atumia twĩ mwena wa Ngai na tũtigũthiĩ mwena wa thĩ. Atongoria ya morĩtie a Kenya kũiga thayũ na kwĩhũga ateti arĩa mangĩhurunja ũrũmwe wao na makĩria ma ũguo kũrũmia wĩtĩkio wao amu nĩguo gĩtugĩ kĩao. Andũ metigĩrĩte Ngai ona bũrũri wao nĩ mekũhota kũwaka. Andũ metigĩrĩte Ngai nĩ macokaga na thutha na makauga haha nĩ harathiĩ wega. Kwoguo rekei tuthure andũ arĩa metigĩrĩte Ngai na twĩte Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ingĩgwa na tũtingĩhĩtia njĩra tondũ njĩra no nĩ agĩtwari ona gĩtumumu gĩtikahĩtia. Gĩkundi gĩkĩ ona gũkĩrĩ ũguo nĩ kĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ na ndũmĩrĩri njega kũrĩ etĩkia thĩinĩ wa thĩ yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.